Ũthĩri wa maguta ma ngari nĩ ũharũrũkĩte gatagatĩ-inĩ ka Januari na mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ, kana gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ ĩtano kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wakorirwo ũkĩanĩrĩrwo gũkũ mwaka-inĩ wa 2020. Ũhoro wĩgiĩ kuongerereka kwa mathogora ma maguta kũrerĩkana tũrahũthagĩra maguta birioni 1.47 rĩu nĩ tũgũithĩtie tũrĩ birioni 1. Ndithero tũrahũthagĩra rita birioni 1 na mirioni 360, rĩu tũrũgamĩire maguta rita birioni 1 na rita mirioni 310. Nĩ tweheretie mirioni 5, gũkerĩkana gũtiramenyekana ũrĩa kũrathiĩ wega nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ moete kanya ga gũtigaga ngari mĩciĩ-inĩ yao. Icio ci hau karatathi-inĩ gaka ka Business Daily, we mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Kuma hau twahiũka nginya kũrĩa gwa CBK nĩgetha tũrore ũrĩa mbeca iracenjanio. Tukirora dola ya Amerika mũthenya wa ira ĩrahingũrirwo na ciringi 148, pound ciringi 181 na thendi 4, euro ciringi 156 na thendi 9. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania